kiko kiu githiete wega na kuria marindi bado twina irungu ucio endagia ngari hena mundu ungi witagwo Moses akoragwo bado kuria mwena wa Mombasani aranjira Martin wa Janet kigo no kiu gikinyire oro hau kia Mary Lincoln na hatire gukoma nginya cihande thaa mugwanja na ndikwenda kuria ihinda ona rimwe ni tondu ari haha nena muruna wake ha ora muthomera Biblia. Karibu sana. Thank you muno. Ati mundu are gatura gaka na kuri no ngwita kari mundu urari uhoro wake aca ni gatura getagwo Ndothani kuria mundu gwitwo Yusufu ereirwo kuria ariu a nyina mari riu ni kwathire na mamuona makiuga ni tukumuikia irima rimwe ria marima maya no Yusufu athiaga ni wendo tondu tubitwo ni ithe athia karore ariu a nyina na oi ariu a nyina makimugaruruka ndi kuri andu wendete no matikwendete no ona ndi kuri andu weciragiria wega no matigweciragia wega ningi ni atia ndi kuri andu we uhoyagira no matikuhoyagira wega my God ni uthiaga kirima kuhoya no mathie kirima mathia ukuhoera uthire ndi kuri andu makuonaga makuona we thiini wa muture wa hakiri ciaku we urameciria wega no thiini wao maragweciria huru Ngai arokweheraniria na andu tacio Ngai arokoiga haraya na andu tacio Ngai arokoiga we haraya uga amen thiini wa ritwa ria Jesu we uratwira rauga amen thiini wa ritwa ria Jesu ati Ngai arokoiga haraya na andu aria maikagia ria nge marima thiini wa ritwa ria Jesu mandiko moigire atiriri ati akimaikia makimuikia irima rimwe ria mare Ndothani ndoka gukuria atiriri tondu ni kwina marima maingiri marima mau mangi no uikagio ni ithue marima mau mangi ni wira wa uikagio ni witu marima mau mangi ni ametagirirwo magaikio ni ithue ni kuri andu mohigireire guikania marima no we utanaikio irimari kana we wiketio irimari ndoka gukwira ndukurara irima-ini riu wira waku ni wathirire ni guikio waikirio irima kihiko giaku ni giathirire ni guikio waikirio irima kandore waigua andu makiuga ndimenyaga mundu ucio twatiganirie atia ndimenyaga twahitaniirie ha wathani arogocwo ni andu aria mohigireire kuninana makurorire makiona ni ukenaga muno makimenya uria tugwika mundu ni kumuikia to kumuikia irima rimwe ria marima maya me Ndothani ndahoya Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya Ngai thiini wa ritwa ria Jesu tuko wa umuthi wendo kurara Ndothani wendo kurara irima-ini thiini wa ritwa ria Jesu ni kuri Ngai woiguaga Ngai arokuruta irima-ini riu ungikorwo wiketio Ngai arokuruta irima rimwe riu ungikorwo wiketio ni andu aria mekwendagira uru thiini wa ritwa ria Jesu ni uwi ni kuri andu maguthekagia ndioi kana ni uwi ni kuri andu mokaga gukwira sorry oi pore oi no acio marakwira woi icio nio makuninire oh my God acio marakuria ngaki maroka gukuringaringana haha mugongo magiguthugua maroka gukurehera handkerchief acio nio maguikiria irima oh my Father ndahoya Ngai akweheranirie na andu in the name of Jesus ndahoya Ngai akoiga haraihu in the name of Jesus na acio mekaga uguo thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya Ngai akuhera ta mari kuhoyagira ndahoya Ngai akuhe andu mari kurutaga irima-ini no ti andu aria makuonaga magaguikia thiini wa ritwa ria Jesu turatura matuko mena uru matuko urabatara guikara ukihoyaga ni tondu andu aria maturigiceirie ni andu aria mendaga kuona ugithira ni andu aria mendaga kuona ugithinikana Ngai arokweheraniria na andu aria mohigireire guikania marima thiini wa ritwa ria Jesu no ni ngukwira muthenya wa umuthi mandiko thiini wa ibuku ria Danieli ni uguthomera mandiko me thiini wa ibuku ria Danieli thiini wa ritwa ria Jesu Kristo no kinya tume marima-ini we wiketio irima the book of Daniel Daniel 3:23 no ni ngwenda gukwira itanathomerwo mandiko mau no gukorwo wira waku ni waikirio irima-ini no gukorwo tungata waku ni waikirio irima-ini titumihari utari tiguthinga utari muthingu no tungata waku ni waninirwo ti wendo utari ni uri no kihiko giaku ni kianinirwo mwathani arogocwo ti kuhiga utari mugi aca we wi mugi no tumenyaga ni atia gwathire we ni waumagarire
ukiuma Kenya no githie nja cia bururi no nduri wateithika ni tondu ni kuri andu aria mari wiru andu aria monire ciana cia nyina ng'ania nicio imagana nicio thie UK nicio thie US nicio thie China nicio thie Dubai nicio thie Qatar ike makirora makiona ona korwo ni athie ithe nä gwikania marima må ndå å cio ndageteithia tå kire gå kwä ra atä rä rä mwana witå gå tiramakania no wagå ikiria irima-inä gå tiramakania waikirio nä kä må ndå gwä two Jusufu ndaikirio nä gå korwo e må ru må ndå gwä two Jusufu ndaikirio nä tondå wa gå korwo atarä mwega ndaikirio nä tondå nä amenanä te na ariå a nyina mamå ikirie tondå nä mamenyaga må ndå å yå nä arotarotaga mundu ni aiguaga Ngai neguo biu mundu ni aragerio ni iguru wega ni kuri andu makuroraga bakona wi murata wa Ngai bakamenya uria magweka makara makona anga kamundu kau ni kararirio ni Ngai muno mwathani ahogoco amina anga kamundu kau kena unabii wa ma wega biu anga kamundu kau riu tokwenda tuli kukanina tugukanina mwathani ahogoco amina ni kuri andu ngurire mathomeire weru college neguo acio ndio ndirenda we wikireho neguo ni kuri maundu Ngai ana kugereria ni kuri kundu Ngai ana kugereria na Ngai ucio agikuruta ndoka gukwira Ngai ucio wakurutire ku Ngai ucio nowe gukuruta irima-ine amina Ngai ucio wakurutire ku waikitio ku wacambagio ku wathekagirirwo ku waconorithitio Ngai ucio nowe gukuruta marima-ine mau waikirio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa in the name of Jesus amina o hau uri eguo wanagerera ruo wanagerera giconoko wanagerera maundu maingi na riu thaa ici ni uratheka Ngai ucio wakurutire kuu kama kadoka gukwira ena hinya ni agukuruta kuu ni agukuruta ndothani irima-ine marima-ine mau waikirio ni agukuruta kuu waikirio andiko thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 3:23 neguo muthamaki ni akenire muno na agiathana Danieli arutwo irima mwathani arogoco amina uyu ni Danieli rä raikä irima-inä rĩa mĩrũthi mwathani arogocwo amina no gukorwo we wi hau woirwo ũgĩikio irima-inĩ rĩa wagi ũgĩikio irima-inĩ rĩa mĩrimũ ũgĩikio irima-inĩ rĩa mathirĩ ũgĩikio irima-inĩ rĩa gĩconoko ũgĩikio marima-inĩ mandĩko maroiga atĩ mũndũ gwĩtwo Danieli aikirio irima-inĩ rĩa mĩrũthi mwathani arogocwo amina mũrũthi ũcio we wĩikĩtio irima-inĩ rĩa nĩ rĩa gĩconoko ũikĩtio irima-inĩ ũtũũre ũconokaga ũtũũre wĩiguithagio ruo irima-inĩ rĩa mathirĩ irima-inĩ rĩa ndwari irima-inĩ rĩa kwaga we wĩikĩtio marima-inĩ no njũkire gũkwĩra atĩrĩrĩ irima-inĩ rĩu wĩikĩtio thĩinĩ warĩo no ta rĩrĩa Danieli aikĩtio no maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ atĩ nake mũthamaki nĩ akenire mũno na agiathana Danieli arutwo irima ameni tarũgamĩrĩrwo hau mwathani arogocwo amina mũthamaki agiathana Danieli arutwo irima-inĩ neguo o ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo ndahoya Ngai athe araika ake moke makũruta irima-inĩ rĩrĩa wĩ thĩinĩ warĩo o ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo na nĩ tondũ augĩte atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndĩte kiugo gĩakwa gũkĩra rĩtwa rĩakwa niĩ mwene nĩ tondũ wa kiugo kĩu ndahoya Ngai irima rĩrĩa rĩothe ũngĩkorwo wĩikĩtio Ngai agũtũmanĩre araika hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai arogũtũmĩra araika rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai arogũtũmĩra araika boke makuruta irima-inĩ wendo guthirira irima-inĩ rĩu wendo guthirira irima-inĩ rĩu Ngai nĩ agũgũtũmanĩra boke ũrutwo irima-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa in the name of Jesus mwathani arogocwo amina iwe waikirio marima-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũtũmanaga neguo nĩ kũrĩ Ngai wathanaga neguo na athana nĩ athana aikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩake kĩonene nĩ tondũ nĩwe wathanaga auga ũrutwo irima-inĩ no kinya ũrutwo bata ũrĩa Ngai atũũraga muoyo ndatangatha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai arogwathanĩra ũrutwo irima-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa in the name of Jesus amina hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ we mũthuri waikirio irima-inĩ mũtumia waikirio irima-inĩ we mũyuthi waikirio irima-inĩ ciana ciaku nĩ ciaikirio irima-inĩ wĩra waku kĩhiko gĩaku afya yaku ya mwĩrĩ nĩ yaikirio ũtũũraga na mĩrimũ ndũmenyaga yakumire kũ ona wathiĩ thibitarĩ wĩragwo ndũramenyeka mũrimũ no nao ndagĩtarĩ no kinya makũhe ndawa ũtũũraga ũnyuaga ndawa no ũkĩũrio nĩkũ wĩ mũrwaru na mwana witũ ndũngĩmenya nĩkũ tondũ ugaga ndathimwo mũrimũ ndũroneka mwathani arogocwo amina
ndahoya Ngai akũrute irima-inĩ. Oh yes. Rĩrĩa ũngĩkorwo wĩikĩtio. Amina. Ndahoya Ngai akũrute irima-inĩ. Amina. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. In the name of Jesus. O ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo. Nĩguo. Ndoka rĩu gũũkĩrĩra. Mũndũ wothe wĩikanagia marima-inĩ. Oh yes. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Yes. Ndĩrenda twĩtĩkanĩrie nawe we. Atĩ andũ arĩa maikanagia marima-inĩ. Oh yes. Nĩo ndĩrenda kũrĩkĩrĩria nao. Acio maikirie ũtungata waku irima-inĩ. Nĩguo. Acio maikirie wĩra waku irima-inĩ. Acio magũikirie irima-inĩ. Nĩo ndĩrenda gũũkĩrĩra. Na maandĩko ma thĩinĩ wa 2 Thessalonians 1:3. Nĩguo. Ngai nĩageka ũrĩa kwagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Amina. Ngai nĩageka ũrĩa kwagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Amina. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Ngai nĩageka ũrĩa kwagĩrĩire. Atĩa? Ngai nĩagakũruta wa irima-inĩ rĩu. Amina. Irima rĩu waikirio nĩ arĩa mohĩgĩrĩire gũikania marima rĩ. Ngai nĩagakũruta. Nĩguo. Twahoya Ngai twamwĩra atĩrĩrĩ. Atũme mũraika. Oh yes. Oke kũruta irima-inĩ. Nĩguo. Ngai arĩkia gũkũruta irima-inĩ. Mwathani arogocwo. Amina. Angĩkorwo gũikarĩte hena mũndũ mũriganĩtie nake. Mwĩre we ndũkũrara irima-inĩ. We ndũkũrara irima-inĩ. Mwĩre we ndũkũrara irima-inĩ. We ndũkũrara irima-inĩ. Onakorwo nĩ wĩikarĩte mĩaka mĩingĩ. Onakorwo nĩ wĩikarĩte mĩeri mĩingĩ. Oh yes. Onakorwo nĩ wĩikarĩte thikũ nyingĩ. Nĩguo. We ndũkũrara irima-inĩ. Amina. Nĩ tondũ mũthamaki wa athamaki. Nĩ tondũ mũnene wa nene. Yes. Nĩ tondũ Ngai ũrĩa tũtũũragia. Nĩguo. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ athana. Oiga atĩ nĩ ekũrekereria mũraika. Nĩguo. Oke akũrute irima-inĩ. Amina. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amina. Maandĩko moiga atĩrĩrĩ. Ngai nĩageka ũrĩa kwagĩrĩire. Ta reke ngwĩre mwana witũ. Ngai nĩegwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Amina. Gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩ kuuga atĩa? Nĩegũkũruta irima-inĩ. In the name of Jesus. No arĩkia rĩ. Nĩagatũma arĩa mamũthĩnagia mathĩnio. Mwathani arogocwo. Amina. Ngai nĩegũtũma arĩa mamũthĩnagia mathĩnio. Nĩguo. Mwathani arogocwo. Amina. Mũndũ wothe wanagũthĩnia. Onakorwo arĩ ũ kana ũ. Ndahoya anjie kũherithio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Onakorwo arĩ ũ kana ũ. Mũndũ gwĩtwo Jusufu aikirio nĩ ariũ a nyina marĩ thakame ĩmwe. Nĩguo. Mwathani akumio. Amina. Acio nĩo mamũikirie irima-inĩ. Oh yes. No thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Yes. Gũtiramakania no wagũikirie. Nĩguo. Gũtiramakania no wagũthiĩrĩire. Nĩguo. Gũtiramakania no wakũgekire. Oh yes. Gũtiramakania no wagũthiĩrĩire kwago. Nĩguo. No wagũthiĩrĩire kwa aragũri. Oh yes. No maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ. Ngai nĩageka ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩagatũma arĩa mamũthĩnagia mathĩnio. Mwathani arogocwo. Amina. Ndatangatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Yes. Mũndũ wothe wanagũthĩnia. Nĩguo. Rĩu aranjia gũthĩnio nĩ Ngai. In the name of Jesus. Na tũgathake na Ngai. Aca. Agĩũka kwĩrĩhĩria. Nĩguo. Ndahoya Ngai arĩhĩrie. Nĩarĩhĩrie. Kũrĩ andũ acio magũthĩnagia. Oh yes. Ũrorĩhĩrio nĩ Ngai. In the name of Jesus. Nĩ Mwathani watwĩra atĩrĩrĩ. Atĩ nĩagatũma andũ arĩa mamũthĩnagia. Mathĩnio. Mambĩrĩrie gũthĩnia. Amina. Rĩu we nĩwe ũkũrutwo irima-inĩ. Nĩguo ma. Nao maingĩre irima-inĩ rĩu. Nĩguo. Mwathani arogocwo. Amina. Ta reke ngwĩre mwana witũ. Mũndũ gwĩtwo Danieli. Aikio irima-inĩ rĩa mĩrũũthi. Mũthamaki athana aikio. Nĩ andũ arĩa makoragwo kũu mamuoire makĩmũikia. No nĩ gwatho mathĩtwo. Nĩguo. Nĩ tondũ mũthamaki nĩwe wathana. O ta ũrĩa mũthamaki wa bũrũri thaa ici angĩathana. Athe andũ arĩa mamũrutagĩra wĩra. Amwĩre rĩu mai haha. Mũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ. Mũthiĩ gwĩtagwo Mũrang'a. No kinya mathĩke. Nĩguo. Onawe hau ũrĩ. Nĩguo. Nĩ ũrĩ mũndũ ũrĩa ũgwathaga. Nĩguo. Angĩkwĩra wĩke ona nĩ gwĩka wĩkaga. Nĩguo. Mwathani arogocwo. Amina. Ndũkananyitanĩre na mũndũ gwĩka ndungata cia Ngai ũru. Oh my God. Ndũkananyitanĩre Nĩguo. na mũndũ gũikia ndungata cia Ngai marima. Nĩguo. Ndũkananyitanĩre na andũ arĩa metagwo athamaki. Arĩa mathanaga andũ maikio marima-inĩ. Nĩ tondũ njũkire gũkwĩra atĩrĩrĩ. Andũ acio maikirie Danieli. Nĩguo ma. Bibilia ndiugaga mahaire nĩ mwaki. Yugaga macinirwo nĩ nĩnĩmbĩ. Oh my. Ti mwaki. Aca. Mwathani arogocwo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ũrĩhĩngagwo nĩ ndigi ciaku cia magũrũ maku. Cia iratũ ciaku. Ũkaringa thĩ o we. O we ũguo. Mwathani arogocwo. Amina. Atĩ nĩmbĩ cia mwaki nĩcio ciacinire andũ arĩa maikĩtie Danieli. Andũ arĩa maikĩtie akina Shadrach, Meshach na Abednego nĩo mahĩire nĩmbĩ cia mwaki. Oh my. Andũ arĩa merirwo nĩ mũthamaki atĩ ikiai Danieli, Shadrach, Meshach mũmaikie mwaki-inĩ magĩthiĩ kũmwakia. Bibilia yugaga atĩ nĩ nĩmbĩ cia mwaki. Nĩ nĩmbĩ nĩ flame. Yes. I think ndio inaitwa nĩ flame. Ĩyo nĩyo ya macinire. Mwathani arogocwo. Amina. Ndũkananyitanĩre na mũndũ. Nĩguo.
gwika ndungata cia Ngai uru niguo ma we wanyitanire na andu makimura nyitithia maguru na nie nyite mutwe niguo toikie mundu uyu irima-ini na we wanyitanire na mundu reke twirike mundu uyu fulani reke tumuconorithie ndoka gugutangathira ngwire atiriri bandiko ma Ngai matwira atiriri ati ni ngwika uria kwagiriire niguo na ni agatuma aria mamuthinagia aria mamuthinagia mathenio niguo ma hwaini wa umuthi mundu wothe wana guthinia niguo riu arwambia guthinio ni Ngai mundu wothe wana guikia irima-ini riu arwambia guthinio ni Ngai riu ndaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu we riu tigira Ngai uhoro ucio no tondu Ngai ni akuruta irima-ini we tigana maundu make we ndugetikire kwirihiria reke wirihirio ni Ngai ni tondu mandiko mauga atiriri ati ni agatuma andu acio mana muthinia mathenio amina ndahoya mundu wana gwika uru niguo mundu ucio arothinio ni Ngai in the name of Jesus onakorwo ari u niguo onakorwo ari u kana ho nijo wewe mundu mugeni uranyitura ndirakwira niguo gutiramakania kana wa thakame yaku ati tondu ni watongire kumakira ati tondu Ngai ni akuiguireire tha ati tondu ni wathiagire mbere kumakira mwathani arogo amina ati onakorwo ni u kana ho aroherithio ni Ngai amen thiini wa ritwa ria the name of Jesus mati ni twatangatha thiini wa bururi uyu wa Kenya thiini wa muturire uria tuturaga thiini wa andu aria maraturorera kameme-ini angikorwo we ni waigua ndagika ni waigua kiugo kia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu we waigua kiugo giki na we ni uraikitio irima-ini ndahoya Ngai athie na mbere na gukuruta ndahoya Ngai agutumire araika makurute marima-ini thiini wa ritwa ria Jesu guoko gwaku wigirire mutwe niguo wigirire mutwe hari uri amen mwathani thiini wa ritwa ria Jesu oh yes Lord ni twagotia na twagucokeria Ngai niguo Ngai we mombi wa iguru na thi oh yes Lord hinya wothe ni waku niguo Ngai ritwa riaku ni rinene oh yes gukira maritwa maria mangi mothe niguo Ngai ndagika-ini ino kigongona kia matu-ini oh yes ni kuri andu maraikitio marima-ini niguo ni kuri andu mawira mao maraikitio marima-ini niguo Ngai thiini wa ritwa ria Jesu oh yes Lord ndaigirira moko mutwe-ini wakwa niguo Ngai ndatangatha ndikurara irima-ini niguo wira wakwa ndukurara irima-ini oh yes Lord utungata wakwa ndukurara irima-ini oh yes maundu makwa matikurara irima-ini oh yes thiini wa ritwa ria Jesu in the name of Jesus nawe uratwirorera ndatangatha thiini wa ritwa ria Jesu oh yes angikorwo ni waikirio niguo gatura getagwo Dothani ugeikio irima-ini irima rimwe ria marima mau Ngai witu arokuruta thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia Ngai amina amen amina uga amen amina thiini wa ritwa ria Jesu Ngai ndakanareke maguru maku maganakuhĩrĩria gatura getagwo Dothani thiini wa ritwa ria Jesu God bless you amen ni wahoya amen na kwĩcia roho wa Ngai ni wacera amen ni ngwenda twitikirie tu unywe tumaĩ amen praise team ya Baina worship igire ithatu nigetha kwi mundu wi hau ungenda kwaraniria nawe niguo ungenda ihoya ungenda uri arikanirie nawe niguo kwi mundu wi hau wikitio irima-ini riu kwi mundu watwarirwo itura riu niguo kwi mundu waikirio ku kwi mundu arata nio mamwikirio ku niguo kwi mundu brother yake nio amwikirio ku sister yake nio amwikirio ku muthuri wake mutumia wake no amwikirio niguo araigwo guo ndona andu kuria Facebook amwakiwa ni kurira turarira amen ni maithori turaita ni tondu twaririkana kuri umwe witu kuri umwe nie wanjikirie niguo umwe ndehumbite nguo ati ndimuteithie niguo no akigaruruka akindwara gatura kau akinjikia my God nigetha uthire nigetha uthinĩkane nigetha ndukanacaine umukire nawe tondu watumwo ni Ngai watumwo tondu kuri na andu eri kana atatu niguo kwina andu ana kwina bururi kwina mundu wi kuraihu no kwi mundu nginya waingirire ndege ageikirio roho ucio niguo waguikio marima athia guthukumira andu ao niguo akamateithia agateithia ciana ciao ndari kindu onaga ndari ni hindi arambia kuhinguka no igwikio irima mundu hota gwiciria ni gwikio toria uria tuiguaga Daniel ikirio gwikio marima ni njira nyingi njira nyingi ndirenda mundu wina roho wa Ngai ambiririe riu
niguo ambiririo kuigirwo ni roho ucio ambie kuga riu ni ni ndiraririo miri ni ndatumwo ni Ngai na tondu watumwo na message twetwa meigwo ithu ni ndi ndaigua ati gatura karetwo ndothani gatura kari na marima niguo na maikagio andu aria mena njata marabatara mamenyete kinya Kenya ni kuri ndothani kinya kuria maikaraga ni kuri ndothani riu kuu uria gatura ke hau ndui karia maikagia andu nigetha mathire my god nigetha mariganire ati kwi mundu nigetha matikana igwe kwi mundu thia handu kuhoya no athi gukuhoya aguikia irima-ini ria aguikia irima-ini ria ndothani kuu ndothani nigetha ndukanoneke athire handu hangi kirima na kia mburu ngihoya uguo ri ni ndirona safi ndirarigwo safi ino curitio yake kuhurira muthuri ona ndenda gukuhurira gikuhurira thimu yaku ngwiciria ngituika busy ngiuria atiriri uyu toko ni mundu ukire kuhoya akuirwo safi akahingirwo maundu make ahingirwo na yatigwo hau kwanja yakundikitwo wega na noigwa kuri uramikora mahoya noigwa kuri uramikora kuri andu mathiaga kuhoya safi niguo ni ndamenywo na maitho makwa ngiuria ne rona uguo ginya uri ureciria ndangikuhingira uri ureciria ndangigutwara kari irima-ini riu niguo tamaka no agutware toroko ucio mundu wehingite muthenya mugima tutioi kana hihi Sefio akimitigira ni maundu mega hingurire no tuli times 2 no ko ni wega no ko ni uru tutioi na yes but ni umenye atiriri gatura kauri hau uri hau wikaire toko hena irima riu niguo toko wina andu acio mahe namba yaku ya thimu nigetha nguhe ndagika 2 3 4 tuge na worship njega itigithire ya 10 ucokererie ukiurikie wega riu ihoya tuonane hindi wega ni wega mahe namba yakwa ni 0721689911 kifogo mugwanja 2 1 6 8 keda keda 1 1 0721689911 0721689911 na niwo kuoya amen niwo kuoya nendie kuoya ndoyo eno no ni guoya uguo na thaici mundu atuma message ona rucio niguo akuhurira ona Sunday enda gukuona one on one niguo ni yakona no ni yakona wonderful eni thank you very much ndacokia ngatho amina ketukuhenda ikashika nona muna fancy haha na wahunjia na wathoma Biblia wega ngacokeria Ngai ngatho wikaga atia nawe riria utari maundu-ini maya mohoro-ini wa mwathani okay nie ndi Arialta nyendagia migunda ati Arialta nyendagia migunda na ngendia manyumba uguo ucio niguo wira uria ndutaga na matiri no hitie muno ingiuma haha na mami witu aikarite eoni nginya thaa ici ukimugeithia na ritwa igwe wega etagwo Lucy Wanjiru wa Karisho mena baba Peter Githua ni ndimwendete muno makiria ona mena Ivasha ni ndimite na Ivasha na ratuceranirwo nao inyuothe ni ndamugeithia Ngai wa mwe murathime na mwike maundu mega wendagiria migunda ku nyendagiria migunda na kambuni etagwo Nova Prime Investment Limited ngeithirie murata ucio murata turaku ari okuo riu mundu agikura ni 07 13 63 75 95 07 13 63 75 95 yo menya ni advert thank you ekuriha asante sana thank you ni ndenda kumuhe ndagika cigana na twambe tuigue worship tondu nio riu tukurikiriria nayo gutengerie haria thimu-ini yaku wikire rugambi rwa Martin wa Janet ukihinya *811 *49# wewe wina thimu yaku hau hinya *811 *49# na nduraririo oronaki rwimbo rwitagwo Ngai ni wa ndure mwaririria ukurona hau thiini wa thimu-ini yaku chibi ndagika imwe tucokererie igithindwo nduire mwaririria bakioya kunyinage na rwimbo Titagwo Martin wa Janet rwimbo ruu rwitagwo Ngai ni wa nduire mwaririria
no ruingire thimu-inĩ yaku arata aku makuhurira makaigua rukiina thiini wa thimu-inĩ yaku. Toya thimu yaku thaa ici uhihinye *811 *49#. Oya thimu yaku hihinye *811 *49#. Ngai ndukanareke ngaconoka *811 *49#. Wikira rwimbo ruu hatiri kindu urarihio oronaki tamaka no ku support ministry yakwa ni Martin wa Janet tondu mundu uri ukundanagia tumai onake ni agakundio tumai. We shabiki wakwa ndoe thimu yaku hihinye *811 *49#. Okay, Kameme TV